Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gitagwo Pastor Monica Wakuria wa kuma Theophilus Church Githurai kia 44 ngurihagira tafarira ya methaine ya kiroho o muthenya wa kwambia Jumatatu ngina muthenya wa Friday na kwambia thaa 6 ngina thaa 8 guku kwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ikira na ngoro ciao
Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Gotire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Boro ibara Doira mareno Negeretie Negeretie Nenemeto Negeretie mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenewaita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwe hokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thoingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwe hokera mode Chama yaita Itheti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
asifiwe. Geto Monica wa kuria ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Namba 9 ashaingia amevalia jezi ya mashambulizi kamili. Na mwaka wa 2022 tunasema hakuna lingine, ni kushambulia, ni kuchapa bao after bao after bao after bao, kwa sababu tunataka ulimwengu wa shetani kana the kingdom ya shetani reduce na kingdom of heaven increase. Hizo mashambulizi ambayo tuko nayo mefaine ya kiroho wanatukuzwe, mashambulizi ambayo tuko nayo na nindi ndatongorithia njikirite namba 9 koguo ni kutuma uthamaki wa shetani o reduce kana othire andu. Koguo that is the main agenda mwaka uyu wa mefaine ya kiroho. Namba 9 kana mashambulizi ambayo tuko nayo tushaingia kwenye uwanja ni kufanya ulimwengu wa shetani ukose watu na ulimwengu wa Mungu ama the kingdom of God ama ufalme wa mbinguni uzidi kuongezeka, uwe na watu ambao watasema nimekiri Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ndio doge, happy new year, happy new year, happy new year. Adwa Facebook, happy new year, mko vipi na namna gani? Mshavaa jezi namba 9? Swali ni hiyo, ushavaa jezi ya namba 9 ama unasubiria nini? Watu wa Facebook, namna gani, mko vipi, mko aje? Ushavaa jezi namba 9? Watu wa YouTube, niambie na unaoneshe yani jezi namba 9, na hapa mbele imeandikwa namba 9 na hapa nyuma imeandikwa namba 9. Na Priscilla wa Super Brands anafaa kututafutia jezi zetu ambazo zimeandikwa mefaini ya kiroho Theophilus TV na andike namba 9, mashambulizi ya kiroho. Namna gani? Watu wa TV ya Theophilus ambao wana watch, mko namna gani, mko vipi? Ushavalia jezi namba 9, uko tayari kufanya mashambulizi mwaka huu? Pro ananiambia kwa sawa, ako gangari, ako super poa. Maproducer wangu niko na Jimmy Kiongo ananiambia nishavalia jezi namba 9. Joy Kusha ananiambia nishavalia jezi namba 9. Tuko ready kufanya mashambulizi mwaka wa 2022. Hatuna lingine, hatusemi lingine, ni kufanya mambo ambayo Mungu ametutuma tufanye mwaka huu. Mkoaje maproducer? Mambo iko sawa, mambo iko shwari, tuko tayari na tunataka kuimba wimbo ambao ati ya sasa yamebadilika, ati ambao mko mmenipangia yamebadilika. Tutamedhaini ya kiroho tukoga yale mko mmetupangia yashabadilika, yamekuwa ya kwenu sasa. Mko mmepanga nizimie, mko mmepanga nife, mko mmepanganishe, lakini mambo yashabadilika. Nyinyi ndio yamewakuta nyinyi wenyewe. Bwana tukuzwe. Ege tukuru tukihigura na njira ya koina au tushokererie na njira ya koina rwimbo. Ndiye nikirono go producer ko. Sijui kwa nini, sijui kani kamera iko na shida ama ni nini kunayo. Ina dance hivi kidogo. Mtakuwa mkiangalia mitambo iko namna gani. Mtakuwa mkituambia namna gani iko. Sijui kama tufungo producer mutiraja nilia. Jika topi na njira ya maoya. La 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 la. Mtaka asubuhi kiza kitengia, kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea. Ina maana mjui twenyure koro yudo akira ujera ne kwe
imana thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no ngaya kwowe ndakikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Sasa mambo yamebadilika, imekula kwe. Mimi si yule wa jana, namuona Bwana siku na mchana. Imekula kwenu, yaliyoshindikana yamewezekana, hata useme hapana. Imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu. Komando. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Jitagwo Pastor Monica Wakuria wa kuma Theophilus Church Githurai kia 44 ngurihagira tafarira ya methaine ya kiroho o muthenya wa kwambia Jumatatu ngina muthenya wa Friday na kwambia thaa 6 ngina thaa 8 guku kwa Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Gitu Pastor Monica kuria kana murata mwende kana namba 9 wajita mashomothe nigukorogiteka na twithini wa Theophilus TV murata wa Ngai kogo twithini wa television ya murata wa Ngai geto murata mwende namba 9 mashambulizi haina ingine. Wow, dina gikeno kingi muno ngoro-ini yakwa ni kumenya ati ni tariki 3 mwaka
kana mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2022 thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai. Wow, uko namna gani? Uko vipi? Uko aje? Tumeanza kuimba ati yamebadilika, mambo yamebadilika. Waliokuita tasa ni sawa, walisema haiwezekani ni sawa. Wewe kimya hata usizungumze, hata usiseme chochote, kwa sababu jambo ambalo unalijua ndani ya moyo wako ati mambo yamebadilika. Naona mambo yakibadilika. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo wewe unanyamaza, hauna lingine, hauna mashambulizi mengine. Wewe mashambulizi yako ni ya kukimya. Unapigana vita vyako kwa sababu Paulo akasema hatupigani kwa damu, hatupigani kwa damu ama physical fight. We are fighting spiritual fight ambazo tunapigana kama tumekimya. Hatuna mambo mengine. Uko vipi? Uko namna gani? Ngai gukena na kugosha watheru ni undu wa uthamaki wake na hinya wake. Mero heno yo mothe ni 34 ngagosha Ngai ina ngatia Ngai. Ndenda tukorwo tukihoya nigo tukorwo tukiingira thiini wa kiugo kia muthenya wa umuthi kana ndumiriri iria Ngai agutuhe ya muthenya wa umuthi kana ya wiki ino kana ya mweri uyu kana ya mwaka uyu. Roho wa Ngai nie oi kuria gututwara, kuria gutwerekerira, kuria kiria renda tukorwo tugithoma mweri uyu. Ngona ni moderi tokuga Priscilla wa Super Brands akauga Happy New Year Church. Ni moderi tokuga tune in Mercy Maina, Happy New Year my pastor. Thank you. Happy New Year too. Jen Karanja akauga tune in. Rachel Chege akauga Happy New Year Pastor Monica and online members. Happy New Year too. Mary Terry akauga tuned in kabisa, karibuni sana. Ashoni area maragutha makauga tushavaa jezi namba 9. Kwa hiyo mtu kama amevaa jezi namba 9 anachapa muhuri pale kwa YouTube, kwa Facebook, hata kwa namba zetu ambazo ziko kwenye screen. Anasema ni shavaria jezi namba 9, ambapo ukisema tu namba 9 tunajua ushaingia ndani ya methane ya kiroho. Joshua Washiri kwa Happy New Year striker. Yes, Happy New Year my striker too. Sisi ni ma striker Mario kwa Washiri tunafanya mashambulizi na mimi huku ninafanya mashambulizi. Kwa hivyo tunaona mashambulizi ambayo tunayafanya mwaka huu ama siku ya leo ama wakati ambao Mungu atatupa ama muda ambao tutaishi duniani na muda ambao Roho Mungu atatukubarishia tuwe katika Theophilus TV. Ni mashambulizi ya kufanya ati ufalme wa shetani udidimie na ufalme wa Mungu uongezeke. Kwa hivyo hayo tu ndio mashambulizi ambayo tuko nayo. Helen Waithira kwa Happy New Year murata mwede. Happy New Year. Helen Waithira ni Dasha Jerry. Twadudire to striker namba 9. Wow, bwana tukuze. Na feel kama tunaweza rudia wimbo. Ya kale yamebadilika. Sarah Wanja kwa Happy New Year Pastor Monica Theophilus Online Church. Happy New Year. Bwana tukuze. Sasa saizi tunaitwa namba 9 striker, mashambulizi. Na mashambulizi ambayo tunafanya ni ya kufanya ulimwengu ama ufalme wa shetani udidimie. Alafu tufanye ufalme wa Mungu uongezeke. Bwana tukuzwe. Kizia Karanja kwa Happy New Year Pastor Monica. Happy New Year too. Kizia Karanja na gakena muno na gagosha Ngai muno makeria. Ndina gikeno kingi muno. Weciria mwaka uyu ni wa gikeno kingi muno. Irathimo cia Ngai na hinya wa Ngai. Priscilla wa Super Brands akauga namba 9 ni jina gani Pastor Monica? Striker. Niliambiwa na Kush na Pro na Jimmy ni striker. Namba 9 ni striker, mshambulizi maalum. So Priscilla wa Super Brands namba 9 mshambulizi ambaye kwa kiwanja ndio watu waweze kupiga magoli mingi sana. Kwa hivyo umedhaini ya kiroho tunafanya mashambulizi ndio tuweze kung'oa watu kutoka ulimwengu ama kutoka ufalme wa giza
ndio ufalme wa Mungu uongezeke. Yani ni kutoa watu kwenye giza kuwaleta kwenye mwanga. Ndio mashambulizi ambayo tunakuwa tukifanya. So Prince anasema nimeshika ni wanyita kwa hiyo ututhondekere jezi namba 9 ya mithaine kiroho mashambulizi. Bwana tukuze. Na wa main gender ni kutoa watu kwenye ulimwengu wa giza kuwaleta kwenye ulimwengu wa mwanga. Heri no ithira kauga amen. Priscilla kauga na ndugatire mwaka uyu ndigutira mwaka uyu ndiratira mwaka uyu ndirera Ngai wehotithia muno makiria no rastie no nginya ingiratirire tondu ndiraheirwo ihinda ria gutungata thiini wa Theophilus TV na maundu maria ndendaga go accomplish no nginya ingiratirire kundu kumwe niguo maundu mamwe makoro accomplish nigo tuthie mwako ikiuga nigo kinya tuthie ikinya mundu mothe makoro magithii ikinya ko ikinya koguo reke tukorwo tukihoya nigo tuthie na mbere na utungata wa muthenya uyu wa muthi. Awa ni ndagutia na ni ndakwambararia tondu gutiri ngiohana tawe ritwa ria kurirogocwo ritwa ria kwiroro neneha muno makiria wi wa gutio wi wa kunenehio muno. Thank you ni undu wa gutuma tuone mwaka uyu. Thank you ni undu wa gutuma tuone muthenya wa muthi. Thank you ni undu wa gutuma wiki ya mbere ya mwaka uyu ona Jumatatu ya mbere ya mwaka uyu tukorwo thiini wa kigongona-ini kia Theophilus TV metha-ini ya kiroho. Ni ndagutia ni ndakwambararia ndanenehia ndatugiria ritwa riaku muno makiria tondu gutiri wa kuhananio nawe gutiri ungi uhana utari tawe gutiri ungi wina uthamaki ta wako gutiri ungi wina hinya ta wako we mwene hinya wothe muthamaki wa thamaki gutiri mundu uri wa gwitia amugate ukimunengereria ihiga ni thengio gaturume ithui ni ukoretwo hamwe na ithui ni uthiete hamwe na ithui ni ukinyuthikinyithietie hamwe na ithui ni uthiete na ithui ikinya go ikinya ni ndagutia ona ni ndakwambararia mwene riri wothe we wina hinya gukira ngai ingi ciothe cia thi we wina hinya gukira ngai ingi ciothe iria cikoragwo rungu rwa iria we wina hinya gukira ngai ingi ciothe iria makaga iguru ria riera riri ni ndakwinyihiria muno makiria ni ndagutugiria muno makiria we watuma tuingire mwaka uyu we watunengera rwimbo rwa gukugoca we watunengera rwimbo rwa gukuinira tukugoshe na tukwambararie o tori uratwirire muthenya wa ira thiini wa ibuku ria Jakubu ate acio Ngai akenetie ni makimukunguhere ni makimugoshe ni makimutihe ni makimwambararie tondu ithu tutikomete wodi tondu ithu tutire mawodi-ini tondu ithu tutire mathibitari-ini tondu ithu tutimeretio ni nda cia mbirira tondu ciiga citu cina hinya reke tukugoshe miero ino yo muthi reke tugirie miero ino yo muthi reke tuga we wi Ngai munene we wa gutio we wa kwambarario reke tuge gutiri ungi wina hinya ta waku reke tukuinamirire tukiugaga guthera ni we gaturume tukiugaga we wi Ngai wa kuinamiriro ni Ngai giciothe we wi Ngai wa gutongerio ni kira kindu kiria kina mihumu we wi wa kwinyihirio muno ni kindu giothe kiria gikoragwo thiini wa thino tondu gutiri ungi wina hinya ta waku gaturume uri riri mwaka uyu ni uwi wiki no ni umiwe muthenya wa muthi ni uwi kurekerwo na guthambio na thakame ya gaturume twahoya gutherio Jesu Kristo tukiuga tutire ehia uhoro wa manduri thiini witu na tondu uhoro wa mawi thiini witu watuthima ta kabiro ni urona he haria tutagiriire watuthima na kabiro gaku ni urona he haria tutagiriire nikio twahoya gutherio na kwamurwo na thakame ya Jesu Kristo niguo twetia wega waku urotuhumba iguru ritu taguo ni ndakwinyihiria muno gaturume riri twetia hinya waku wa gutindika thabari no twetia hinya waku wa gukinyukia thabari-ini no twetia hinya waku wa gukinyukithania hamwe nawe thabari-ini no meririria ma ngoro citu ni guthiania nawe meririria ma ngoro citu ni gukinyukithania hamwe nawe meririria ma ngoro citu ni guikara hamwe nawe meririria ma ngoro citu ni
guthiania nawe ikinya gwa ikinya ihoya ritu nituguturie thiini wa ngoro citu ihoya ritu na wendi wa ngoro citu nituture no thingu no theru no horo ama nituthome kiugo giki na tukimenye na tukimenyerere na tukige thiini wa ngoro citu niguo tutikana kweheria no uria muru ni okaga gaturuta thiini wa wega waku uria muru ni okaga gaturuta thiini wa thingu waku uria muru ni okaga kathokia ndogo itu nawe ithaitha na rito mwaka uyu nituthianie nawe tuikarie niguo tutigathukio ni uria muru tuikarie niguo tutikathukio ni kindu kiria kiuru tuikarie niguo uria muru kaga kuhanda indo iria citagireire thiini wa mugunda ndagoke kuhanda thiini wa ngoro citu tutemenyerere Ngai tuikarie niguo tuthianie nawe rugendo ruru tuikarie niguo turikie mwaka uyu twi nawe tondu urauga kirikiriro kiundu gifata muno makiria nitukwenda gukinya nitukwenda guthii hamwe nawe nitukwenda gucera nawe mwaka uyu niturenda guguturia mwaka uyu niturenda kurikia nawe mwaka uyu niturenda gukura kiroho mwaka uyu niturenda kuma from one glory to another mwaka uyu niturenda gukumenya muno makiria turenda kuingira deep inside you turenda gukumathia muno makiria mwaka uyu turenda gugwetha muno makiria mwaka uyu turenda gukucaria muno makiria mwaka uyu niturenda kuhithuria hitho nyingi muno makiria awakinyukithani hamwe na ithui thiani hamwe na ithui share hamwe na ithui kinyukia hamwe na ithui torana hamwe na ithui mwako twenda kiugo gyaku kikare kingihite thiini witu mwako turenda kiugo gyaku kingihe thiini witu mwako twenda kiugo gyaku kingihe thiini witu o turi uratwira tireke uhoro wa Kristo ikare wingihite thiini wanyu ate Daudi na kiki kuhoya gikwira tiriri ate fundithia uhoro wa mawatho niguo ndikana kweherie tutirenda gukweheria tutirenda gwitwo ehia ringi tutirenda gwitwo migaru ringi tutirenda gwitwo andu amatiruka ringi tutirenda gwitwo andu aria matamenyagirira kiugo giaku awatikinyukithania hamwe na ithui awatuikaria okorwo he kindu turahoya ni guikario niwe niguo tuthome kiugo giki niguo tugithagumio tukona muthenya niguo tuikaranagie tukona muthenya tondu gutiro ngiwina hinya ta wako nindagutia na nindakwambararia nindakwinyihiria muno makiria nitukwenda kugacira maundu-ini maitu nitukwenda ugi maundu-ini maitu tufundithie awa rekererie ugi uria wama thiini wa ngoro citu nindagutia ona nindakunenehia nindakwambararia gatumuriri twetie roho waku mutheru akinyukithania hamwe na ithui twetie roho waku mutheru athianie hamwe na ithui twetie roho waku mutheru atuthomithie athiri muno kiria giundu urenda gututhomithia uhoro urenda gututhomithia uhoro wa ugi wa ma tuni twerekererie moko-ini maku turute tondu twenda kweheria urimu thiini witu twenda kweheria urimu thiini witu okorwo ati nyamu ni cimenyaga mahinda na matha nuithi tutihota kumenya mahinda na matha twehererie urimu wa kwaga gutauko mahinda na matha ni tukwenda gutauko mahinda na matha twehererie urimu wa kwaga gutauko wi Ngai uriku ati nyoni ni ciukiraga rucini tene gukugoca na gukwambararia ithui turia ni urimu na turia niguo rucini tutihota gukira guguthathaia mbere ya nyoni awa twehererie urimu reke tuguthathaie na manaroho twehererie uhinga thiini witu reke tukumathie reke rito ria kwirorone hamwe no makiria gaturumuriri twahoya tu wega waku thieni hamwe na ithui wi wa gwitigirio wi wa kunenehio thengio gaturumuriri twahoya twitikitie thiini wa rito ria Ngai ithe Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru na ithuĩ tuge amen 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 and amen. Oh hallelujah
nemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana buru imbara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita Gai ugete na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita itheti wengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacigimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie
Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria ria makwihokete. Kiugo giaku kiroiga wokire guku thi, tondu wa mundu mwehia umukore kuma wehia-ini, na nie ndari wehia-ini, ndohetwo ni mawaganu, ndatuiriirwo ndi muru ni minyororo iria yanjohete. Jesu ngigukaira, Jesu ngikuririra, Jesu kinyita guoko kinjariria ndothe magikira. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria ria makwihokete. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria ria makwihokete. Jesu riria warithi, wareheirwo mutumia, wakorirwo agitharia, ukirwo niagiriire kuragwo, tondu uri mwarereria, ukira kirindi, uria utari wehia, akorwo ari wa mbere kumuhura. Kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe, mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarereria. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria ria makwihokete. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria, waragereria ria makwihokete. Mutumia mumaraya akimenya wehia wake, agiuka agigucaria, agiguthambia na maithori, akiuna cuba wake, agikuhaka maguta, agikura na njuĩrĩ ciake, akiruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragereria ria makwihokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragereria ria makwihokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragereria ria makwihokete.
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mpenzi wangu
Heni. Tunaambia ni namba 9. Mashambulizi. Hakuna kitu kingine. Na mashambulizi ya kwanza tumeanza na kwa njia kumsifu Mungu. Kwa hivyo mashambulizi tumeanza ya kwanza. Kama kuna chochote shetani alikuwa anatarajia kututeka nyara kupitia miili yetu, kitu cha kwanza tumempatia Mungu sifa na ibada kupitia miili yetu. Jeshi linatiririka tukimsifu, tukimwabudu, tukimtukuza, tukimwambia ni wewe tu unastahili. Bwana tukuzwe. Naona ndo makejo kwa huko. Priscilla super brother Pastor Monica. You are so happy today. Thank you so much. Ni modeli utakoga ati Priscilla. Ona wewe ni urono guo. Priscilla wa super branzeni ni wona uria arehiuria ni guthake ni gukenera Jehova na kugosha Ngai muno utakoga Priscilla wa TV ni crea koga Pastor Monica. Wow, that dance Priscilla koga YouTube ni crea ati bro kwapi bro haradha kirara dancira thutha wa kamera tukagoshana tukanenehia wathiru. Priscilla koga ati ni rwareho Rose Muhando Pastor Monica amesakata dance. Ndio naendelea pande ya TV oromuona weriteri bro ni yoko ni oge ni oge murikaga Monica. Ndiye nda ko murika na mweno uriku meriteri urenda atia ni oge murikaga Monica. Ni nyendete kwinira Ngai undu wa mbere ni ucio. Nyendete kwinira Ngai, nyendete kuosha Ngai, ni na ngoro yakwa yothe. Ndimuraga okoro he undu ndirithageria muno makiria na niguo ihoya riakwa ngina mwaka uyu wothe. Okoro no nyingihirie kiugo giaku gukira maundu mangi mothe no ngene. Unginyigihiria ohoro wa kiugo giaku thiini wakwa no ngene. Ungituthura njui cia mai maria me muoyo kuma nda-ini yakwa no ngene. Ungifundithia ohoro wa kiugo giaku niguo ndikana kwihirie no ngene muno makiria. Ungifundithia ohoro wa kuoya kiugo giaku na kwihithira thiini wa ngoro yakwa no ngene. Koguo kiria ndirahoya muno makiria ni gufundithio ni Ngai ohoro wa kiugo giake. Tandu hindi ria ndirarikirie kumenya kana kuwuririo ni Roho Mutheru ati kiambiriria thitanobo kira kindu gitanobo kwari kiugo. Koguo gutire undu ngithi na mbere gutari na kiugo, na kiugo nikio gitumaga maundu mothe magie. Na tondu ni turathoma na ni njui ntuguthie na mbere no horo wa witikio faith. Tutire turatigana na horo wa witikio. No haria ndenda turikiririo horo wa wisdom kana ugi uria wa ma uria twambirie kufundithio tariki 30 ni Roho Mutheru na tariki 31 na tondu tutiahotire kurikia niguo ndenda tukorwo tukiurikiriria muthenya uyu wa muthi. Koguo uhoro wa witikio tutire turarikia naguo ni njui tuguthie na mbere twarikia Roho Mutheru angituteithia turikie uhoro wa witikio ihinda riria riagireire. Uhoro wa ugi wa ma ihinda riria riagireire ni tuguthie na mbere no uhoro wa witikio. Ni tuguthie tugifundithagio uhoro wa witikio muno makiria. Bwana tukuzwe. Koguo Ngai na ngamba wa mawiko make na hinya wake no tugi wake. Priscilla wa super bonanza kwa Pastor Monica, you are so smart. I love your outfit. Thank you. No haria puru atrenda kumurika gina na kuria thi. Puru muthia na wiru ndenda kumurika ati tando ndire na iratu. Iratu ndakiruta ngidance puru. Ndingiota ku dance na mekanyeyo. Na ni ndienda kindu kiria kingigiririria ndikagocce Ngai wakwa. Bwana tukuzwe. Koguo niturathi na mbere kufundithio horo wa ugi uria wa ma. Na niguo maandiko maratwiriria atiriri ati menya gukatigana na mutumia ucio gwito ugi wa ma. Tandu hindi tugatigana na ugi wa ma tugatwika irimu
na niguo turerirwo atĩ thĩinĩ wa thimo atĩ ũgĩ wa ma wi haraihu mũno ndũngĩkinyĩrĩka nĩ mũndũ etagwo atĩa kĩrimũ. Koguo kĩrimũ na ũgĩ gũtirĩ hingo kĩrimũ gĩgakinyĩra ũgĩ wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa kĩrimũ gĩkĩ kenda kũgarũrũka gĩcenjio kinyitane na mũtumia ũgwĩtwo ũgĩ wa ma nĩguo akahota gũkinyĩra ũgĩ wa ma. No ndangĩkinyĩra ũgĩ wa ma kĩrimũ no ta maguta ma tawa na maĩ matingĩhota kũnyitithania kana gũkorwo kĩndũ kĩmwe. Koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngatia Ngai na nganenehia Ngai. Uko aje? Ushavajezi, tushavajezi, tuingie kwa neno. Bwana tukuzwe. Niyo kurigiorio wedi wako umuthi umatutinde tukidance. No producer wakwa wa wiki ino etagwo Jimmy Kiongo. Oya ko mukari ko he producer tuikaragira muno ni guku ni Jimmy Kiongo ko mukari muno aroragira mundu mathaga kwira we imasania ni koguo ni ngiorio wedi wako umuthi tutinde tugithugutha tutinde tukiina tukigoca watheru tukiambararia ogathe ngakena muno. Happy New Year wherever you are. Gacokie ngatho we woire ihinda riaku ugiuka mwena wa Theophilus Church Kawangware thini wa 31st kesha itu iria twatongoretio ni our Bishop John Githiri. Ngai wa muoyo akurathime woire ihinda ugiuka Githurai kia 44 Theophilus Church kuria twatongoretio ni our mom Reverend Rachel Wakuria. Thank you so much. We wanyitanĩire na ithuĩ mwena wa online, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, onaria twanyitanĩire nao mwena wa TV. Ngai wa muoyo amurathime na mwike maũndũ mega. Waumire kũraihu, waumire gũkuhĩ, wahũthĩrie tigiti, utahũthĩire. Ngai wa muoyo akurathime na kĩrĩa wagaire mũthenya wa 31st na kĩrĩa wahoire. Ithuĩ witũ ona mũthenya wa kiumia tũraroraga ũhoro wa kiugo atĩ kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kiugo. Koguo ndũgetĩkĩre kĩambĩrĩria gĩaku gĩkorwo empty without the word. Okorwo nĩ mwĩrĩ waku ũcurĩrie kiugo. Mwĩrĩ ũyũ ũkanyitwo nĩ mĩrimũ, hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũkanyitwo nĩ kĩoho kĩa ndaimono, nĩ ũkarĩrie kiugo kĩrĩa wacurĩirie mwĩrĩ waku. Atĩ kiugo thĩinĩ wa Thaburi 119 twaririe atĩa atĩ kiugo gĩkĩ nĩ ndacurĩirie mwĩrĩ wakwa, nĩ ndacurĩirie magũrũ makwa, atĩ tawa waku nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo magũrũ makwa utatongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai hatirĩ bata ũthiĩ, tondũ ũgũthiĩ kũndũ kũrĩa Ngai atarĩ ho, na kũndũ kũrĩa Ngai atarĩ ho nĩ gĩkuũ kĩho. Koguo thura. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku ũkagũmĩrwo nĩ attack of any kind, nĩ ũgathomera mwĩrĩ ũcio kiugo atĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ ndaũcurĩirie kiugo, na ngĩwĩra thĩinĩ wa Thaburi, thĩinĩ wa kĩna izo nĩ ũgakorwo ũkĩarĩria mwĩrĩ waku. Okorwo nĩ maitho maku nĩ tũramacurĩirie kiugo kĩa Ngai, irakũra mũthaka mũno kuria Theophilus Githurai kia 44. Koguo okorwo nĩ kanitha kũrĩa ũthiaga, kanitha kĩgongona kĩu gĩcurĩrie kiugo kĩa Ngai, tondũ o kĩambĩrĩria kwarĩ kiugo. Koguo wacurĩrie kĩgongona kĩu kiugo, ũringĩra kĩgongona kĩu ũkaria kiugo kĩrĩa wacuririe kũ, ũkoga Ngai ndakwĩrire ndikanaingĩre gũkũ hũndũke ũrĩa nyingĩrire, ndĩrenda gũcemania nawe, ni appointment. Na wacurĩrie kiugo kĩu nĩkĩo kĩrĩtũmaga kũgĩe, tondũ twacoka thĩinĩ wa Genesis 1 rĩngĩ ngũhutĩrie we ũtanahota gũkorwo ira mũthenya hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa online. Twacoka thĩinĩ wa Genesis 1 kĩambĩrĩria kana Genesis 1 atĩ o kĩambĩrĩria Ngai nĩatũmire kũgĩe na igũrũ na thĩ. Koguo kiugo na nĩguo wathoma thĩinĩ wa Johana 1:1 atĩ o kĩambĩrĩria kwari ũhoro warĩ harĩ naguo Ngai. Koguo Ngai nĩ aratũma kũgĩe, tondũ Ngai nĩwe ũhoro, nĩwe kiugo. Koguo wauga wacuria kiugo thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ũthiaga, Ngai nĩ agũtũma ũgĩe
na kiria utari. Wacuria kiugo thiini wa wira wako ati utanahingura wira ucio, kiugo kiu nikio urathoma ukauga kiugo ndacuririe kiugo giki thiini wa wira wakwa, thiini wa Korintho, thiini wa Timotheo, thiini wa Filipi, thiini wa Joshua, thiini hari ugucuria kiugo kiri urenda gikorwo gikimanifest hinya wakio thiini wa wira waku, tondu we niwe uramenya wira waku makiria gukira ni uria njui wira wako. Nini ni njui wira wakwa gukira we uria ui wira wakwa. Koguo wira uria ndutaga ni gucuriria kiugo. Koguo itanahingura wira ucio ngahingura kiugo kiu. Nuranyita ndika nuranyita itanahingura mirango na dirisha ya wira ucio ngahingura kiugo kia wira ucio, ngathoma kiugo ngadi kiugo kiu thiini wa wira wakwa. Kiugo nikio gigutuma ngie kiria ndirenda thiini wa wira ucio. Kiugo nikio gigurehe separation ya maundu maria matagiriire thiini wa kidukaini thiini wa wira-ini ucio. Okoro ni makastoma maria matagiriire maroka na mbeca cia kuhukia wa wira ucio, separation ikaingira tondu Ngai ni atumire kugie na thi na iguru. Koguo akiseparate iguru na thi, koguo Ngai ni agutuma na Ngai ni kiugo kugie na separation ya mbeca iria ciagiriire na iria itagiriire citikakinye wira-ini waku. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Oguo tu nugu turaugaga ati gucurie kiugo thiini wa utungata waku, thiini wa salvation yako, thiini wa ministry yako, kiria uhonokio-ini wako, ati kiugo giki ni ndahingura. Koguo kiugo giki ni ndakicuria thiini wa ministry yako. Koguo urucini hindi ya ministry yaku rona tirahorekerera, hindi oro wa mahoya urahorerekera thiini waku, mwaki wa utungata to urahorerekera thiini waku, urihunguragia kiugo kiu ukauga kiugo giki nikio ndacuriirie utungata kana ministry yakwa, na kiugo giki nikio nda declare ona ni ndaria we kiugo tuma mwaki kana kiria kiroka kuhoria mwaki wa mahoya thiini wakwa ndigithukania nakio na ugakorwo wa gutigithukanio nakio. Kiugo nikio gucuria thiini wa gwaku muciini gwaku, kihiko-ini giaku, ndukurira ringi, ndugucaya ringi, nduguthinika ringi, urenda kuhika, we urenda mwana, inyu agikapo murahoya ciana, curia kiugo thiini wa muciini wanyu ati na undu wothe uriukaga murihunguragia kiugo ukauga we niwe watwirire mwaka utanakomanira ni ugutuma guku gwitu gukorwo na gakenge gaciaritwo. Koguo uririkanagia kiugo gigutuma ugie. Ndika ni mura understand na ni ndiracokera ringi, kiugo nikio gigutuma mugie kiria murabatara na kiria murenda, tondu kiugo nikio giatumire thi yumbo. Kiugo nikio kiaririe gikiuga ni kugie na gukigia. Kiugo nikio kiaririe gukiuga ni ihinda ria kumba mundu na mundu akiumbwo. Kiugo nikio kiugire mundu ni ikarite eika ni tumumbere imuteithia na makimumba. Kiugo nikio kiugire. Koguo understand the word of the Lord. Bwana tukuzwe. Ngakena ni kumuona. Koguo curia kiugo. Uregwa tongioha mirigo, curia kiugo. Uga Ngai ni ndiratugirie kariko nawe na ni kiugo ndiracuria. Tondu in the beginning there was word. Na wiriririe ati ni ngwiririria mwaka uyu nduri uthingu, nduri utheru, nduri uhoro wa ma, ndie kiugo giki ndikimenyerere, ndigicia ni ndirenda kuona. Miaka mingi ni ndona kuruta wira na kio giakwa uria kuhana. Let me this year aratwira ngeriai na ni mukunyona. Reke mwaka uyu ngerie Ngai na njira ya kuga kiugo kinduirire, tuone results cia kiugo cigutukinyia ha. Bwana tukuzwe na tuguthi na mbere na maundu mega na magaciru. Ni thaa 7:22 na twithinie wa maandiko. Ni twathomire thiini
wa Proverbs kana thini wa thimo twari thini wa thimo niho twakoragwo tugithoma na ni twathomire kana twathomire thimo 1:7 twakorwo tugithoma kana twathomire o thimo cigana 24 mwari wa ureke tuthome ne gwicire twathomire nureke tucokere twithini na turarora horo wa uge uria wa ma na twambirie na thimo 4 6 na 7 tugithi thini wa thimo 24 and verse 7 na thaici twithini wa thimo 1:7 gwicire twamihutirie tondu yauga gatiriri gwitigira Jehova nikuo kiambiriria gia kugia na umenyi ora maturi ugi ona utaro niko ruruka mairurukaga nigwiciria ntwathomire tondu ndare mago utamwa ritwa riu purwa kifundithia uria ribati ukorwo urigitamukwo koguo ni twathomire thini wa thimo 1:7 na tukiuga atiriri gwitigira Jehova nikuo kiambiriria gia kugia na umenyi koguo kiambiriria kia kugia na umenyi niwo kweheria tanu turerirwo atia thini wa thimo 24 muhari wa 7 ati ugi wa ma wi iguru muno ndungikinyirika ni kirimo na niho turathomire ungithoma thini wa thimo 4 thimo 24 muhari wa 7 jokere tu ni undu wa aria tutiahotire gukorwo na muthenya wa Friday reke tukorwo tutigakorwo tutiganite turari thini wa thimo 24 muhari wa 7 ugi wa ma wi iguru muno ndungikinyirika ni kirimo kio gitingi tumurira kanwa kiri boini bona tukuzwe na turaroraga ohoro wa kirimu giki ati uria kirimu giki gitangi kwaria tondu gitiri no menyi wa kwaria na niguo tugire atiriri tondu ni twathi boini niyo murango-ini in the Genesis na niguo twathi murango-ini na niguo tugire thini wa 31 twathi murango-ini ona theci turio murango-ini tondu twi tariki 3 mwaka-ini wa 2022 January koguo twi thini wa wiki njeru wiki itutari twamiona ya mwaka wa 2022 koguo ni wiki njeru ni mwaka mweru ni mweri mweru ni tariki njeru koguo twi boini twi kiambiriria-ini kia maundu mothe tariki njeru wiki njeru mwaka mweru mweri mweru tutari twawona nicio tutiri twaikara koguo twi boini no kirimo gitingihota kuitumura kanwa ki boini tiri na kindu niguo turauga atiriri tondu ithui ni turikitie kunyitana na ugi uria wa ma mutumia gwitwo ugi wa ma na nikio turahota kwaria na gucuria kiugo kia Ngai twi boini itu kiambiriria kihingo-ini gitu tondu boini ni kihingo-ini kia kiria kiani the entrance koguo kirimu gitingihota kwaria no tondu turi andu oge nikio turaria nikio turacuria kiugo na tondu turamenya kiugo nikio gigutuma tugie twina ugi ucio ndikana turanyita twina ugi ucio wini clear twina ugi ucio ati kiugo nikio gigutuma tugie tondu kiugo nikio giatumire kiugo nikio kiaririe thino ikigia indo ciothe iria tuonaga ndiari na kindu it's only his Holy Spirit no roho wa Ngai wari kuo thini wa thi gutiari kindu kingi gikiuga ni kugie gukigia koguo kiugo nikio gigutuma tugie koguo ni twehereirio urimu ni tuhotete gukinyira ugi uria wa ma na nikio ugi wa ma uratubundithia uhoro wa ati kirimu gitiui kwaria
no tondu ithu ni twina uhoti twina ugurio ni turikitie kuguuririo na njira ya roho ati giki ni kiambiriria gitu tubatie gucuria kiugo tondu kiugo nikio gigutuma tugie kiria ni mundiri turerireria ni roho wa Ngai ni kiugo kia Ngai gigutuma ugie timoni kugutuma ugie ni no ngohoere muno ugie no kiugo kia Ngai kana Ngai mwene ni guthuthuria ni mundiri to ni mundu wa muthemba uriku niguo ndimwihokere kiria ndenda kumwihokera ona nguthaithaniriire atia roho wa Ngai no ari guthuthuria akora nduri na kiugo giake thiini wake akora ndutete kiugo giake akora nduri mundu we mbuguiro ni gukweherera agukweherera bona tukuzwe koguo urimo ni turikitie kwehererio ni roho wa Ngai twina ugi nikio turahota twina ugurio nikio turahota kwaria thiini wa boine itu kiambiriria-ini gitu Genesis-ini itu thiini wa mwaka wa 2022 tukauga tutiui ni kiondo kiriko 2022 ikuite no tugikara na ugi wa ma tugitikira tutigatigithukanio na mutumio gwitwo ugi wa ma ni tukuhota kugerera iguru kugerera thiini wa kihuukanio giothe kiria giguka mwaka uyu na tutorie ni tukuhota kugerera mwaki-ini na tutorie na tume tutekununga ona ndogo tondu ni tugukorwo na ugurio na ni tugukorwo na ugi wa kugerera mwaki-ini ati kihuukanio gioka gitigutukua ni tukuhota gwiti tukora twina ugi twina ugurio wa kugera kihuukanio gia gwitira kihuukanio-ini muthani agocwo twakinya handu kwina irima ni tukuhota kuhamba irima na tutorie tondu kirima kiu gigutukora twina ugi no ugurio wa kuhamba kirima ngina tutorie muthani agocwo koguo aithi Nyambura wa Moro ungikorwo indo cingioka cigukore utari na mbuguiro niguo turathomire muthenya oira itakuwa ni hasara kwako reke indo cietwo ni guka umathi waku wothe ugukore wina mbuguiro muthani agocwo reke twikirie ntugukorwo tugicokereria na nie ngoro ndehurahura kathikino hanini niguo ndagika tu ota ndagika imwe tuthakirwo jingo kana tondu ndrona thaa mugwanja na nuthu tugicokereria na producer wakwa ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Jitagwo Pastor Monica Wakuria wa kuma Theophilus Church Githurai kia 44 ngurihagira tafarira ya metha-ini ya kiroho o muthenya wa kwambia Jumatatu ngina muthenya wa Friday na kwambia thaa 6 ngina thaa 8 guku kwa Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Wow, nitwarikia gucokereria thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai getwo murata mwende na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai kana getwo namba 9 mshamburizi na nyonire mundu ugaterire mshamburizi ndiuma winikire kana yuma augire mshamburizi namba 9 amewasiri koguo mundu akoria wewe ni nani mimi namba 9 ndugatindire ukimwekirira kingi ni athia kiuragia inamba kenda niki but sisi ni washambulizi andu kana squad ya Theophilus TV kana squad ya metha-ini ya kiroho ni watu namba 9 jezi namba 9 na nitutuga winikire atuthondekere ti winikire eta gwatea
Priscilla wa Super Brands atuthondekere jezi cia metha-inĩ ya kiroho namba 9. Koguo Puro we nurenda Puro ndarĩ kuo nĩ athire. Ora tukuze ngagoca Ngai nanga ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na ũtana wake, na nĩkĩo tũrathomaga thĩinĩ wa thimo thĩinĩ wa thimo 4 na 6 na 7 ĩkatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũndũ wa mbere no uge kĩgĩre na uge ĩnĩ kaba kũruta ũmathi waku wothe wĩgwatĩire mbugwĩro. Nĩkĩo twathomire thĩinĩ, nĩkĩo twambirie hau atĩ kaba ũmathi waku wothe wĩgwatĩre wĩna mbugwĩro, tondũ andũ maratuĩka ngombo cia indo no ti ngombo cia Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũrerirĩria gũtuĩka ngombo ya Ngai, no mũndũ nĩarerirĩria gũtuĩka ngombo ya wĩra wake. Mũndũ kerirĩria gũtuĩka ngombo ya mũthuri wake kana ngombo ya mũtumia wake, ngombo ya ciana ciake, no gũtirĩ mũndũ ũrerirĩria gũtuĩka ngombo ya Ngai. Tondũ wake indo iria cia gũkora kana indo iria wĩna cio ũrĩa we mathĩirie ũmathi wako we mathĩirie ũtarĩ na mbugwĩro. Na nĩkĩo Paul gatirĩrĩ atĩ he okorwo he ũndũ ekire ahotire mwĩrĩ wake, tondũ ye ndarĩ ngombo ya mwĩrĩ, no mwĩrĩ nĩguo ngombo yake. Koguo tũngĩ indo cingĩtũkora kana cingĩũka citukore twĩna kĩ ĩtagwo atĩa, twĩna mbugwĩro no tũtorie. Bwana tukuzwe. Haya twĩ thĩinĩ wa Korintho, tondũ nĩ twathomire thĩinĩ wa thimo 1:7 nĩ continuation yuma kũhutia. Koguo tukiuga atĩrĩrĩ ũmenyi nĩkĩ? Ũmenyi wokaga kweheria ũrimũ, na hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ nĩ arenda kũmenya nĩ ũrimũ arenda kũthengia thĩinĩ wake. Tondũ thaici no ũrie mũndũ nĩ ũĩ gũtharũkia ndũma, auge ndoĩ, na nĩ ma ndoĩ gũtharũkia ndũma. O nĩ ũĩ kũmunya ndũma, ndiũĩ. Nĩ ũĩ kwenja waru, ndiũĩ. Nĩ ũĩ kwenja ngwacĩ, ndiũĩ. Nĩ ũĩ kũhanda waru, ndiũĩ. Ndoĩ, gũtirĩ kĩndũ ũĩ. Koguo mũndũ ũcio nĩ kĩrimũ kĩa maũndũ macio, ndoĩ. No angĩenda kweheria ũrimũ wa ndiũĩ, akorwo na ũgĩ kana ũmenyi wa nĩ njũĩ. Na nĩkĩo maandĩko mangĩ maratwĩra atĩrĩrĩ yanyu nĩ tuĩke thĩinĩ wa Jakubu, harĩa tũrathomithagio nĩ mũthenya wa ira Jakubu 5 kwambia mũhari wa 1 gũikũrũka nginya 20 atĩ yanyu nĩ tuĩke ca yanyu nĩ tuĩke ca. Mũndũ wĩna ũhoti wa kuga nĩ mũndũ weheretie ũrimũ akagĩa na ũmenyi, akauga nĩ njũĩ, aca ndingĩka. No mũndũ ugaga maũndũ mothe nĩ mũndũ ũkoragwo na ũrimũ thĩinĩ wake. Ũngĩkora mũndũ atĩ nĩacemania na mũnabii bara-inĩ, atĩ ndacemania na mũndũ arathĩra anjĩra maũndũ makwa, twathiĩ nake ndagĩka nini ndaiywo, nĩ mũndũ ũtarĩ na ũmenyi. Tondũ maandĩko mangĩ maratwĩra atĩa ati mtawajua kwa matendo yao, mtawajua. Koguo no nginya gũkorwo na ũmenyi wa kũmenya anabii a mathara. Koguo ndũrĩ na ũmenyi wa kũmataũkwo, nĩkĩo marakwĩka you, they are stealing you, they are sweeping you, they are brainwashing you. Tondũ ndũrĩ na ũgĩ wa kũmamenya. Ũngĩrĩ na ũgĩ kana ũmenyi wa kũmamenya andũ aya nĩ a mũthemba ũrĩkũ, matingĩakũire, matingĩakũ brainwashire. Koguo nĩ ũndũ wa ũgũta witũ, nĩ ũndũ wa ũgũta, tondũ ũcio nĩ ũgũta. Tondũ thĩinĩ wa Kolosai 3:16 ĩkauga atĩrĩrĩ rekei ũhoro wa Kristo wĩikarage wĩingĩhĩte thĩinĩ wanyu nĩguo mũgĩe na ũmenyo na ũgĩ. Na nĩkĩo Joshua rĩrũ thĩinĩ wa Joshua 1:8-9 atĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩa watho ũrĩciragie ũtukũ na mũthenya, ũĩmenyagĩrĩre, naguo maũndũ maku mothe nĩ marĩgacagĩraga,
ona ni urikoragwo na ugi maundu-ini maku. Koguo turaga ugi maundu-ini maitu tondu tutigi turetikira kuria buku ya watho. Tukuzwe ko kweheria urimu ni wigwatere umenyi ti kurindo roini ti kurindo maguta-ini ni kuria buku ya watho ni kuria kiugo kia Ngai. Twe thiini wa Korintho wa mbere turore undu ungi. Thiini wa Korintho wa mbere niho turi thiini wa 1 Corinthians kana wa Korintho wa mbere 2:14 thiini wa Korintho wa mbere thiini wa 1 Corinthians 2:14 ikauga atiriri amu mundu wa meciririe amu mundu wa meciririe o iria ya muciarire ri ndetikagira maundu ma roho wa Ngai ni undu onaga ta mari ma urimu na ndangihota kumamenya ni gukoro makurikanaga na njira ya kiroho. Thiini wa Korintho wa mbere 2:14 ikuga atiriri amu mundu wa meciririe o iria ya muciarire ri ndetikagira maundu ma roho ndetikagira maundu ma roho wa Ngai ni undu onaga ta mari ma urimu. Uyu ni mundu natural na hingo twaro Christianity na ni twarorire mundu gwitwo natural Christianity na hindi twarorire horo wa natural Christianity kihumo kia natural Christianity kana muciarire noigwa ni mundu wa meciririe ma muciarire. Koguo ni mundu waciarirwo na meciria macio. Koguo ti mundu watuire matua akigwatira ni guciarwo aciarirwo. Ndiganturanyita thikiriria amu mundu wa meciririe o iria ya muciarire. Koguo ni meciria ma muciarire. Ori tugaga uyu ni guciarwo ithuthe ni guciarwo twaciarirwo gutire mundu wekire ki weciarire. Guciara kuria mundu angiciara ni kuria urathi ugetwara into salvation na kionde anasema kinywa kitakidhi na kitasema Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Koguo ni mundu wetwarire agiciarwo kiroho through kanua gake through kumbura Yesu Kristo ni ndirenda tweke muhonokia na murithi wa ngoro yakwa. Na niguo hatwariri horo wa natural Christianity. Ni mundu waciarirwo na ngimwe for example na ithwe kana nanie ithuĩ twakurire mami witũ agĩthi kanitha KAG ya Mobi kwa Reverend Dishu. Koguo twamukorai ithuĩ twathire na mbere gũthi kanitha. Koguo gũtirĩ handũ mwana ũcio okire akiumbũra na kanua gake Yesu Kristo ni gũciarwo akorire ni arĩkĩtie gũciarwo nĩ nyina thĩinĩ wake wa thĩinĩ wa ũthamaki wake wa kĩroho. Koguo mwana ũcio nĩkĩ athiĩ akorire nyina agĩthi kanitha otorie niĩ ndatura thiega ngina hakinyire andũ ngĩothereri ini ndaumbũra Yesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ form 3 na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambirie kũgĩa na ũguũrio ndathoma maandĩko ngagĩa na ũguũrio ũngĩ tofauti wetigana na hau tugathoma mũthenya ũmwe ũrĩa mũndũ ahotaga gũtaũkĩrwo nĩ maandĩko ma Ngai. Ndathoma maandĩko ngataũkĩrwo na njĩra ĩngĩ ingĩũria atĩrĩrĩ eni he ingo
ndaugire Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa hingo ndaugire nie Monica Nyambura kumuri muthenya wa muthi ni ndetikira na ni ndaumbura Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa ni ndauga uguo aca ndire ndauga na njuga ndi muhonoku atia tondũ ni ndekorire na nikio ndimetaga managu a Kristiano aya ndimetaga managu ndimetaga kana managu kana terere ici cia kwikuria faraini nyaga mana mireko ti managu maya makuhandwo ona maya mekuragia ngina mugunda-ini tondu we ndui no thie gugatuuka na no ndui kihumo kiake kinagu kiu kana managu macio kana terere ucio no ni uriaga tondu ni ui niki ni managu no gatua koguo Kristiano andi metaga managu macio magwikuria faraini koguo uyu ni kwikora ekorire agikuria ko mugutire ndui kihumo haria augeire Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa koguo andu aya nio uthikiririe ati ndetikagira maundu ma roho wa Ngai ni mukristiano ni athiaga kanitha no ndetikagira maundu ma roho wa Ngai ndametikagira na nikio ramakora ni a Kristiano because they are natural Christians they are not matire marakoro redeemed they are church goer na nikio rama heto toturwa kanitha-ini because ndari yetikira maundu ma roho wa Ngai ndari yetikira guthondekwo ni roho wa Ngai ndari yetikira kuthambio ni roho wa Ngai ye bado ni ule natural antaka kukaa hivyo ndari yetikira na nikio rakora mundu uyu eno urimu wa gwaga gwitikira maundu ma roho wa Ngai ona ngikwa na ndagitikira maundu ma roho wa Ngai ndetikagira maundu ma roho wa Ngai amaregana ahuranaga namo 100% no mukore ona ni mutungatiri munene ona ni muhunjia munene ona ni evangelist munene ona ni muini munene no ndetikanagira na maundu ma roho wa Ngai tondu ni guciarwo aciarirwo na meciria mariko manacho ndari aumbura na kanua gake ye ni guciarithanio aciarithanirio ndari yeti kanua gake ndikanturete ani akorire mundu uri wa munyitire guoko ati muingirie thini wa gospel magika korabo nake akigira thini wa gospel ni kugeria geragia karwimbo gake hit mundu umwe agikoya gigathaka radio-ini gake hit kana TV-ini rwimbo ruru kihit agitweka ni muini wikaine bururi mugima wa Kenya koguo niguo aciarithanirio aya mundu aiguire kiina kwanyu akiuga haya na no ni praise team ahetukaga na ngani ni inaga wega uguo niguo wekorire thini wa praise team ukiinithia no we nduitikanagira na maundu ma roho tondu nduri waciarwo na roho you are natural share yo guciarwo gwaku waciarirwo na natural person nduri waciarwo ni roho mutheru nikio utangitikira maundu ma roho mutheru koguo urimuri ukuriaga ni urimu wa carnality mind na ni wo carnality ngara meciri mundu maturaga mari uthu na Ngai thini wa Roma 8 kwambia muhari we 3 tungithoma ati makorago mari uthu na Ngai because it's naturality mundu ndari araciarwo ni roho ati mundu ahitukaga akiura Ngai winikrea tuthi kanitha gwitu winikrea hau niho wambirie guthiira kanitha ndwatuire matua na kanua gaku ati kumumuthi ni ndathi kanitha ndathi kuhonoka we wagucirio ni mundu ngithi haya winikrea ta wiroragire recho wakuria no kiambia kwirorerera mundu aumbũrire na kanua gaku ndu ukiuga ati Jesu Kristo ndirakwira haya ngania nitwikihania hai nituthie Theophilus ukiambia uciaro waku wa kiroho kana uciaro waku niguo wambie guthikanitha waciarirwo atia waciarirwo ni natural person kana waciarirwo ni roho nikio na maundu ma roho nikio ungirwo ngania tiga gwiko
na atungatĩri nĩ aingĩ maciarĩtwo ni natural. That's why you see matiroka kũhunjia ũhoro wa Kristo, mahunjagia ũhoro wa andũ. Ate mapasta macio marokire kũmwĩra, mapasta macio marokire kũmwĩra, mapasta macio marokire kũmwĩra, mapasta macio marokire kũmwĩra. Old Testament tũtibatie gũthoma, ithuĩ tũrĩ andũ wa New Testament. Andũ ũtungata wake aciarirwo kana ni wa mũciarithanĩrie wake wa natural, ti mũciare ni roho wa Ngai. Tondũ mũndũ mũciare ni roho wa Ngai ndangĩhũrana na roho wa Ngai. Maandĩko magathi na mbere kuga atĩrĩrĩ, ndetĩkagĩra maũndũ ma roho wa Ngai nĩ ũndũ onaga ta marĩ ma ũrimũ. Atĩ onaga ta arĩ marĩ kĩ? Ũrimũ. Hĩndĩ rũruga atĩ tũtibatie gũthoma Old Testament. Urakĩrũa na roho wa Ngai ũrĩa wandĩkire Old Testament. Koguo wewe na nikio turero utawajua kwa matendo yao. Koguo ũngĩucio ũngĩikara thĩinĩ wa ũkamenya arĩa maciarĩtwo nĩ roho matingĩhũrana na roho wa Ngai. Gũtirĩ hingo mũndũ angĩrũgama arũe na maandĩko. You are fool, you yourself you are fool. Even if you are preaching like what? You are fool. How are you fighting with the Holy Spirit? You are a fool. Koguo akauga hengania. Mwini agoka riu tuoka tumuoni uria kufatie koinwo. Na nikio ndirakwira mukomo mamenye na maciaro. Nigana na ni gospel. Mwako urathire 31st year. Nirondire vibao vimeandikwa so and so ni agakorwo kuo entry mĩcuba-ĩrĩ. Na nĩ mũini wa gospel wandĩkĩtwo hau. No hau kĩnda hakandĩkwo entry fee nĩ mĩcuba-ĩrĩ. Na tia kĩrĩa soda na tia iria. Mũndũ mũciare nĩ roho wa Ngai ndangĩtĩkĩra gwĩka maũndũ ma kũhũrana na roho wa Ngai. Ni hinda rĩa gũthuthuria arĩa marĩkĩtie gũciarwo. Nĩ tũtige ũrimũ, nĩ tũgie na ũmenyi wa maũndũ. Ateng'ania ona okorwo inaga maandĩko ma Ngai. Maandĩko macio inaga na nĩ rwĩmbo rwega nĩ inaga, no ndarietĩkanĩra na kĩrĩa inaga. That is true. Kũhunjia nĩ ahunjagia no ndarietĩkanĩra na kĩrĩa ahunjagia. Ndari kwaria ni aragia no ndari etikira aingĩ nĩ maneana nĩmĩ no ngoro-inĩ ciao matirĩ metĩkĩrwo nĩ roho wa Ngai. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Ngũrie we thaa ici tondũ nĩ tũraria unajaribu kung'amua mambo. Kuna vitu tondũ roho wa Ngai nĩ aratũbundithia. Tiga ũkamenya haya ng'ani mana ũyũ ndarĩkia kũguũrĩrio. Uyu ndari aretekera guciarwo ni roho wa Ngai. Tondũ ndetĩkagĩra maũndũ ma roho wa Ngai. Tondũ onaga marĩ ũrimũ. Kũmwĩra ndagathi kũina kĩrabu arona ni ũrimũ ũramwĩra na nĩ arathũkũma mbeca cia gũthi gũthomithia mwana wake. Nĩ arathũkũma mbeca ciria gũthi kũgũra mũgũnda na ake. Arona ni ũrimũ ũramwĩra. Kũmwĩra ndũtĩe Ngai matu. Ndũtige tũgwĩka maũndũ mahũra. Ndũtige kũina na ũgathi kĩrabu kũnyua. Ndũtĩe Ngai akona ni ũrimũ ũramwĩra. Tondũ wake ndũretĩkĩra. Ndĩretĩkĩra gũciarwo nĩ roho wa Ngai. Onaga marĩ ũrimũ. Ũkamwĩra woi tondũ nikire tu kũgĩa na katasi mĩtugo. Monica, Pastor Monica, ndũtigage tu kwaria mĩario ĩmwe. Ngona inyuĩ mũrangania nĩ ũrimũ mũranjĩra. Tondũ na maũndũ ma roho wa Ngai marĩ ũrimũ. Koguo ngona nĩ ũrimũ mũranjĩra. Ona we ndĩragũkania woi mũrata tu, mũrata wa Ngai. Mũrata mwende, mũrata wa Ngai, mũrata wakwa. Ui ndagũthaitha ndũtige tu kwĩhia. Ndũtige gũcambicũra kiugo kĩa Ngai. We ndũngĩigua. Ndũtige gũthiĩ maraya kũrarwo maraya ũgacoka kũina praise team. Ui ndumathiĩ tu ũthiũ wa Ngai ũtarĩ na itherũ. We wonaga arĩ ũrimũ ndĩrakwĩra. Tondũ we wanyona ũkona ndĩ kĩrimũ.
no tini urona ndikirimo ni roho wa Ngai maundu ma roho wa Ngai ni muramona ni urimo tadu ni hunjagirio ni ukathikiririo ni ukaigua no ni uthiega gwika opposite side na kiria we you are despising the words of the Holy Spirit tadu ni tuhunjagirio na tugeka twiragwo tutikaie na ni tuiyaga niki twikaga tuonaga maundu ma roho wa Ngai ni urimo tadu ni tuhunjagirio tutikorage na tugathi kuraga tukoraga ando spiritually physically emotionally niki twikaga tuonaga maundu ma roho wa Ngai ni urimo tadu ni roho wa Ngai ukwaragia raici wikarite ugakwira mama ndukana thi kwihia ringi Ngai ni athuire wihia Ngai ni athuire ruitho rwa rwihia Ngai ni athuire rurimi rwa maheni but still I will find you the next hour the next minute right ukihenania niki ureka na ni maandiko twathoma atie maundu matatu wajona mari magigi mbere yake na tugathoma but the next hour the next minute kiria tuthomire ndakwira tutigeke kiu niki ureka kiu niki ndireka niki tureka niki tukorwo tugika tuonaga maundu ma roho wa Ngai ni urimo na the more na roho wa Ngai ni kirimo the more arathi haraya na ithui na nikio aratwira atiriri ati ugi wa ma wiguru muno ndungikinyereka ni kirimo agacoka agatwira atiriri ati kaba umathio waku wothe umathie wina buguiro no witu tukaumathia thino tugaita tutari na buguiro tugetha migunda tugaka mafurati cia gukomborithia tugaka masukuru tugeka ki tukaruta wira murito at the end ona tutaikarite agatwita kirimo agatuhihinyogwo ukambia kuhinywo ni murimu ugathengio ugakorwo maundu magakuria because you despise the word of God. Bwana tukozwe. Sara muriuke koga nyumira ngoro ya kunyihi nyumiria ngoro ya kunyiha tondu ugikanjira dige undu nitakutii wao wenikire koga uigai ndeithia ma Bwana tukozwe. Bwana inuriwe tondu we ni watura wiguaga kiugo kia Ngai ni watura 2021 ni wahunjirio kiugo kia Ngai ni kiurekere ni urimo ani kiture rotiriri na ni kiujugaga he maundu matatu matugiaga na thaici gwicire ni wambie kumona tigo twagiri ru thaici ni wambie kumo maundu mariko matatu urimo wana no shaitani maundu maigana matatu matugiaga na hindi ria tugudeal na maundu ma matatu will be God. Wakati tutadeal na ujinga, tutadeal na utoto, tutadeal na ushetani ndani yetu, tatu thaici turadeal no urimo niguo turadeal naguo urimo wako na kiugo kia Ngai wakwaririo ni kiugo kia Ngai na direka uri kiugo kia Ngai kirauga ati nyonaga mari urimo mbere yakwa tutigitie ndagika 4 reke tukorwo tukihoya ni thaa 7:56 reke tukorwo tukihoya muthania agosho ndungata cia Ngai koguo hau hangi tukathina na ndangihota kumamenya ni gukorwo makurikanaga na njira ya kiroho ati na ndungihota kumamenya ati ni urarigana ati ni ura despise kana ni urathura maundu ma roho no igua ati na ndangihota kumamenya ndungihota kumenya ati ni urathura maundu ma roho tondu mamenyekanaga na roho
na tondu thaa ici roho ni arikia gutuguuriria ati ni tuonaga maundu maria tuthomithagia ni morimu tutigacokere ringi reke tukorwo tukihoya Ngai ndagutia na ni ndakwambararia tondu gutiri ungi uhana tawe ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha muno makiria thengio ni ndu wa muthenya wa umuthi thengio ni ndu wa kiugo kia umuthi wi tariki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2022 na ni wiki ya mbere ya mwaka uyu wiki ya mbere ya mweri uyu ni ndagutia na ni ndakunyiheria muno makiria wega turumuririri mwene hinya wo ndu wa gutwariria ugi wa ma ati tutigatigane na mutumia ucio kogo hindiro uratuhunjirie na tukaga kutia kiugo giaku ni gukorwo turakorwo tugitigana na umenyi uria wa ma twahoya kuoherwo wihie uria wothe twaneka tondu twaciarirwo tutiri twetekera guciarwo ni roho wa Ngai twahoya guciarwo ni roho wa Ngai niguo tutikana thure kiugo kia Ngai ni ndagutia ona ni ndakwambararia tungigacemania na ndungata ici muthenya wa rucio kwambia thaa 6 nginya thaa 8 ni ngagutia na ni ngakwambararia ngitira na family yakwa na mwaki wa roho mutheru twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muruyu ona Ngai roho mutheru na ithuothe tuge amen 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 and amen tucemanie rucio ciehanda wega thaa 6 nginya thaa 8 handu-ini ha camera person wakwa ni Epro na ni ajurire na ke producer wakwa Jimmy Kiongo John Kushnia ni akirikirie mathaa. Bye bye, God bless you and I love you so much. Bye bye. Gitaririo ukanitosire twenyure ngoro